Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa gathana wa Kiambu Kimani wa Matagi nĩguo kũmũrĩka ũrĩa tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ĩratwarithio na mbere itũũra-inĩ rĩa Ngegu Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na gathana Kimani wa Matagi, thirikari yake kũgerera ministry ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ yambĩrĩirie kũgathĩka mĩberethi ya maĩ ya kilomita 10 itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra aikari othe marĩ na maĩ matheru ma kũnyua. Ũhoro wa maĩ nĩ ndĩraũnina tũkĩbanga nake haha. Ndĩracokire ngĩmwĩta kũrĩa wabici ngĩmwĩra ĩno mĩberethi ya maĩ ya kũrĩa Ngegu ĩmaya matangi ma maĩ ĩrĩa bombo. Thaa ici twaima na inyuĩ haha ndĩrathiĩ harĩa ndũgame nĩgetha twambĩrĩrie mũrandi. Ũtungata wa maĩ matheru kũrĩ mũingĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa gathana Kimani wa Matagi kũrĩ mũingĩ na itanya rĩa gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa 80% ya aikari a Kiambu. Tũgũtigĩrĩra nĩ twekĩra maĩ na twenje borehole ingĩ oro mũndũ maĩ gwake mũciĩ. Minister wa maĩ David Kuria augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na kĩoneki kĩnene gĩa kũnyitithania icagi ciothe na mĩberethi ya gũtwara maĩ ma gĩko. Piping of water here in Ngegu village which is going to be covering about 10 kilometers and is going to distribute water to more than 350 homesteads. So we have the department and that is supported by the governor. We are going to add more pipes and we are also going to get more water through ATHURI. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũtũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona namba ya aikari nĩ ĩrongerereka. Na kĩambĩrĩria kĩega kĩa andũ manyue maĩ tondũ ũrĩa itũra rĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩthiaga na ũguo tũrathiĩ tũkĩingĩhaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.